Mathaa-inĩ ma thaa 5:59 cia ũtukũ, Akenya aingĩ kuma ikĩro na icigo itiganĩte cia bũrũri nĩmakwambĩrĩria gũkũngũĩra mwaka mwerũ wa 2023 na gũgĩkinya thaa 6 cia kĩroko mwaka mwerũ wa 2023, nyĩmbo cia gũcanjamũka, ngemi cia nyita thing'a kanitha-inĩ wa AIPCA kuonania atĩ nama Akenya nĩmatoborete mwaka wa 2022. Akenya aingĩ magĩtiriha mwaka wa 2022 na ũrĩa ũrarĩ na materetha maingĩ, ũndũ ũmwe na moritũ maingĩ na makĩria kuongerereka gwa thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre thutha wao kũingĩra mwaka mwerũ rĩu matiriganĩirwo nĩ gũtwara mwĩhoko wao ũndũ ũmwe na matanya mao thĩinĩ wa mwaka ũyũ mwerũ na nĩguo mone kana mwaka ũyũ wa 2023 wahota kũhũtha mũno makĩria. Kandarũgia o wega o ta ũrĩa ndĩrecirĩtie no ndingĩenda mwaka ũyũ wa 2023 ũkorwo na moritũ marĩa mararĩ kuo 2022. Ya Ruto no nyende rore Wanjikũ mũno tondũ Wanjikũ nĩ ahinyĩrĩkĩire na mathĩna maingĩ mũno ma mĩthemba mĩingĩ, ti kũhũta, ti mũrimũ, ona andũ arĩa mekwenda mũtũrore wega mũno mũno. Aingĩ ao nĩmaikĩtie rĩtana kũrĩ thirikari ya ndagĩtarĩ William Ruto gwĩtĩkĩra kũmanyihanyihĩria thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre, maguta ma ngari, makiuga nĩmariganĩirwo nĩ thabarĩ kuma rĩrĩa thogora wambĩrĩirie ona thukuru igĩtigia thikũ nini ihingũrwo. Nĩmorĩtie kĩgĩna kĩa CDF kaingĩ kĩheagwo arutwo othe, makiuga mũtugo ũrĩa ũkoretwo ho kĩgĩna gĩkĩ kĩheanagwo na kĩmenyano, magĩikia ihoya kũrĩ thirikari gwĩtĩkĩra gũikia maitho thĩinĩ wa ũheani wa kĩgĩna gĩkĩ. Mwaka ũyũ mwerũ nĩngĩenda maũndũ macenjie biũ. Okorwo ta rĩu niĩ nĩ tani ngari nĩndagũrire, ndirĩga gũthiĩ wĩra tondũ rĩu maguta me igũrũ mũno, ndageria nĩ wegarũra nĩ atĩa, wegarũra nĩ atĩa gũtirĩ, ona Ngai no mwega nĩaratũheaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Rĩu mwaka mwerũ ingĩenda kwanja thirikari ĩno ya Ruto ĩtũgarũrĩre mũtũrĩre, akorwo nĩ ta mbeca cia CDF iheo kila mũndũ, tondũ mbeca cia CDF iheanagwo o ũguo o ũguo. Rĩu thirikari ĩno ya Ruto arĩa tũrathurire rĩ, tondũ tũramathurire na wendo mũingĩ rĩ, magerie gũtũcenjeria mũtũrĩre, ciana ciothe ikaheo bursary, tondũ igatiga kũheo imwe na imwe. Na ciana ikĩheo bursary matige kũheana na kũrora, tũkaheagwo othe hatarĩ gũthurania ũ kana ũ, ĩĩ tũigananio ithuothe. Oho mbeũ njĩthĩ onao matitigĩtwo na thutha amu onao nĩmaikĩtie rĩtana kũrĩ thirikari na makĩria magĩkaya nĩ wagi wa mawĩra ũrĩa ũkoretwo ũkĩmagũmĩra gwa kahinda kanene, makiuga ona mũbango ũrĩa wambĩrĩirio wa Kazi Mtaani ĩndĩ ndũrĩ wa maguna kuona kaingĩ mbeca ciao irathiaga ikanyua maĩ na igetahĩrwo nĩ tũrĩa nĩme. Yuthi mostly tũtirĩ na mawĩra, unemployment nĩ nyingĩ mũno gũkũ, tũgerie kũrorwo. Na magĩtua rĩu kũrĩhana ona mbia icio nĩ cigũikara hakuhĩ nginya mweri na cithiĩte ona no mũkona na tũkĩigua twĩra ũrarĩhwo matandatũ, mbia iria cirĩtũkinyĩra nĩ kĩndũ 300 na rĩu ta matatũ ona niĩ ona ngĩendaga gwĩteithia ndingũhota. Kĩgĩna kĩa Hustler Fund na kĩrĩa thirikari ĩrĩgĩte kũrugũria yugĩte thirikari ĩbatiĩ kuongerera kĩgĩna gĩkĩ na nĩguo gũtigĩrĩra nĩ kĩamateithia na njĩra nene. Matanya makwa he thirikari nĩ ngwĩciria mwaka ũyũ maica magũkorwo me mega gũkĩra maya tũrarĩ mo ma 2022. Ta rĩu thirikari nĩ ĩtũhete Hustler Fund, kuga icio Hustler Fund magĩrĩirwo matuongerere tondũ tani rĩu tũhete matano kwaria ma ndahũthĩrire na maũndũ makwa tondũ ona ndendaga njĩke kaũndũ namo no ndiekire ũndũ. Na niĩ thirikari ĩno ya Ruto ingiuga maũndũ marĩa ndĩrenda ingĩenda youth ĩkĩrwo nĩ ta Hustler Fund ĩno ĩrarehire, yani nĩ ĩrarehe low fund mũno, yani ũgakora hena mbeca itangĩgũteithia, wahoya mbeca cia kũiga kĩnyũthi ũrona cia kwenjwo. Rĩu ciringi ici 500 niĩ ndĩraheirwo so far ndingiuga he progress njĩkĩte na ndingĩona nginya mbeca cia kũrefund tondũ hatirĩ ũndũ ndĩrekire nacio, ndĩratũmĩrire na unmeaningful ways. Ũheani wa mawĩra thĩinĩ wa gĩcigo mbunge gĩkĩ gĩa Kandara no thĩna ũngĩ ũkoretwo ũkĩmathumbũra amu hĩndĩ ĩrĩa kandarathi cioka aruti angĩ a wĩra kuma mĩena ĩngĩ nĩo mokaga kwandĩkwo nao magatiganĩrio, ũndũ ũrĩa maikĩtie ihoya kũrĩ thirikari ĩtĩkagĩre kũheana kandarathi ici hatarĩ kwenderera mũndũ. Matanya makwa bado ũhoro wa wĩra he thirikari nĩ ngũhoya makĩheana contract atĩ Kazi Mtaani tũkĩruta wĩra gũkũ tuonaga andũ a kũndũ kũngĩ na nĩ tũrerwo kwĩna Kazi Mtaani ona tũthiĩte kwĩyandĩkithia korwo ũhoro wa free tondũ makoragwo mokĩte na andũ ao. Nĩ ĩgerie kũheana mawĩra gũkũ, ta rĩu kandarathi yoka gũkũ gwitũ tuona andũ angĩ makiuma na gũkũ kũndũ nginya tũtoĩ, ithuĩ twageria kũria mawĩra tũkerwo mawĩra mandĩkanirwo tene, tũtimenyaga nginya gũkĩandĩkanwo. Koguo so far no njuge thirikari Ĩgerie kũrora hau mũno, ĩrore youth mostly tũtirĩ na mawĩra, unemployment nĩ nyingĩ mũno gũkũ, tũgerie kũrorwo. Kĩgĩna kĩa HELB na kĩrĩa gĩkoragwo gĩgĩteithia arutwo a makolenji ũndũ ũmwe na mayunivasĩtĩ oho nĩmaikĩtie ihoya kũrĩ thirikari gwĩtĩkĩra kuongerera na kũmaheaga na nĩguo kũgacĩrithia mathomo mao. Jina naitwa Triza Shuka, nimerukisha mwaka poa fiti. Gava itusaidie, itupe hiyo yenye wanatupeanga hizo ya kusaidiana, help ya kuingia university. Kama hakuna hiyo help, utapata wanafunzi wengine wana drop school, so tunataka hiyo help, yeah. Rĩu akenya aingĩ nĩ marĩkĩtie kũrika thĩinĩ wa mwaka mwerũ wa 2023, ĩndĩ mwaka ũyũ makĩhoka atĩ thirikari ya ndagĩtarĩ William Ruto nĩ gũkorwo ĩkĩnyihanyihia thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre. Handũ-inĩ ha ceceni ya Wenga TV kuma gĩcigo mbunge gĩa Kandara, kaũntĩ ya Murang'a, ngĩmwendithĩria mwaka mwerũ wĩna irathimo, niĩ njĩtagwo Jackson Mwaniki.